Ngero kwanyu niko nikuria kwa wa Munyoro gwitũ nĩ Mathira ehe no ugakirererwo Kayole Kayole ni wega andu maikare makimenya ugu nigetha mundu agikwa approach ri akamenya approach ndageciria araumire kia mabaraira no magaya yate ala kagondo gukorera ri we maundu maingi uyu ni gukirokire Nego kiroko kirete karibu sana. Asante sana. Na nitwakena ni gukuona. Ndakena muno. Nitwikara muno tugikonana. Na ngugiciria hihi no ugithiete wega. Fio. Ehe. Gutire na uru. Mundu witu eku. Uyu tukoragwo nake. Muthoni uma on ground umuthi. Okay. Atinda na iretwo atia. Ndaugaga maundu make makiagira. Ndirona mundu toci. Ndanginya ndangihota gutira tutigukorwo nakio mu ndui ni akiuga atiriri na ndui riu agithia ni ground rigi ni gukiona tumana mbuca here ni there thina wi hau ni thindo ngona ndaragia ndangiuga ndangikwira riu agacoka riu ningi guku ucio ni ukeci mairithia atueta there is nothing happened asa ni akondigeire uhoro ucio wa kumwira ugo gutwira ni ngukinyagia ndumiriri yake umuthi tondu amenyire ni arathie twakinya ni hindi amenya twakinya uguo nigu amenya ni guthiaga ndari na namba surprise okay munaribu surprise okay mutu muri guku na mundu ria wanyu na mutumia ria muko nake very good tutire na uru karibu sana asante sana na ugitwe bica njega ndugake gusabotage ndigetekira onejwe mkathemba no akwire andocio akwire tutwe bica ile itagirire na karibu sana asante sana thank you asante sana ucio ni mundu gwitwa ru station we twi nake guku ndi muiguaga Saturday mena mundu gwitwa Maninyari yes ondu mathaa magirire koragwo mugunda riu ni wakiona riu mutingionana handu hangi kionana mathaini macio riu ma rucini ugiukiroka ugukira thiite mugunda ukiwa mugunda ni inukire riguo ni uri wathie na ndege station asa nduri wathie na ndege bado mugithi ni uthiete naguo ngai akiri mwega no thiete na mugithi cwe no ndungithie kinya na mugithi ora gwithia ni uthiete na ndege cwe yanyu ni marapuca no na aria makoragwo ho ni mathiangaga magaraga mona guku kamaigua UK kamaigua Dubai omoka maiguaga na nyuki omoka gitoro araikarire guku araikara guku riu ana ndokaga ona ria hitukagira kiumira na hitukagira rira ngona tari guthuro kind of yes but ni maundu maikaraga wega rimwe once in a while snacks nini ati snacks cia homoka utakongoja sana ne tora lose weight madam ya lose weight anya nyingi ciko na cukari na cukari doing away with the sugar with sugar tondu riu ona ungioria kana keka henda atumeragia turirikania mathaa igiri wana ndiye ndamaka yani wetereire ati gindungiruma thiini wa cuu ino ona ngiruta kotuko gukihingirwo riu nikiona riri ona ndingi nwaguo guikara ukimenyaga atiriri we are men and being men is our business we don't eat we don't ile wapi menya atiriri thaisi ile snacks ni kwaja snacks urari uhoro wake in particular snacks what in particular Dr crisps keki juice gummies agi marira ndoconaga keiyuri nyamu icio no cio ndwaragira ciana ciakwa turanire hau ndungituranira hau sikere cia gwika ati mathaa ari uthukite aikorwo ambitie kwirwo ugetagia rume indori mutumia ucio mwinake niagutindikite wega aroma ni agwetio
ya mbere ya gwĩtio one the effort ndũrathomithio ũru. You are learning from the best. Ikonuretia gĩa kũrĩa rĩ, train with the expert. mambagĩrĩria na gĩa kũrĩa kuma ũkaigua kwĩra ũtonye rĩu mũhuko ũkambia kwĩna rũinagwo nĩ ũrĩa kĩga ngĩgwa mondo then ũguona rĩu ndũthiĩte ũru ũgĩthiĩte wega. Thĩna nĩ andũ arĩa ũretia rĩu ithuĩ au nĩho thĩna. Ithuĩ twĩ mahiga marĩa marigirwo nĩ doubt. Uvumilia nginya thaa inya. No nginya wĩke ũguo tondũ rĩu rĩ ithuĩ ona tuoka tũrĩ ahũnu tũtikũmenyaga nĩwe wĩ gũkũ Kamũthoni atakwĩraga. Asa ajĩraga nĩ mũmũroraga wega. Ti gĩthemba kĩu. Nĩ ona tũtimenyaga nũ ũmũrehagĩra gĩa kũrĩa tondũ we nĩ arĩaga Mũthoni na tũmũkoraga nacio. O ti inyuĩ. Na maũndũ macio nĩ maũndũ ma nanja tondũ mũndũ ũrĩa nyonete akĩrehe gĩa kũrĩa tondũ he maita merĩ ndanona agĩthiĩ kuoya rĩ akoragwo na nduthi ĩrĩa mwene ene matwarithagia no nginya korwo ekĩrĩte helmet na nĩ ĩrĩ kanyamũ gakorwo kaumĩrĩte ha igũrũ ndacokire kwĩrwo nĩ kamera ndiamenyaga nĩgetha mwene akona andũ makona ũrĩa akua ndaiguire kau atĩ nĩgetha ũguo rĩu ndaiguire atĩ kau nĩ gakĩ kĩo karekondaga gakorwo gega kũrekondi atĩ kau gakorwo ndiũ kana nĩ ũkonaga nĩkonaga na nduthi icio igambaga tarĩ magi no aciona kau njigua atĩ no nginya ũkorwo nako nĩgetha ũngĩtuĩka nĩ wakua andũ matigatira makĩũria wakuire atĩa mathiaga makaruta nĩ gakoragwo atĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo simu card ĩtagwo kĩrĩa nyamũ ĩno ĩrekondagĩrwo kandi gakorwo na kandi no kandi ĩkarutwo atĩ ĩthiĩ ĩkĩrwo ha harĩa replay makauga na nĩ arakuire ũru nĩ mũndũ ũcio wa ngari ũraumĩrire ũru nĩ arakuire ũru ũkaigua makĩrana atĩrĩ ngai ta makaya nginya nĩ ĩranyitire nginya mĩtĩ video ĩroreria nginya wĩ mĩtĩ igũrũ kĩhĩtũkĩra mĩtĩ igũrũ rĩu mũndũ ndonyite hau nĩ arĩ mũndũ wa nduthi na ti nduthi ici cia boda icio cia mahenya iria itwaragwo nĩ mũndũ akumĩrĩire icio no aciona nĩ njemanĩtie nake harĩa thĩ maita maya merĩ rĩu gĩikare ũmenyete nĩ angĩrakũhete brief ĩyo atĩ gũkũ rĩ gũkũ andũ okorwo nĩ kũrĩa nĩ kuma na nja, it's not from within. Tondũ ũngĩmũmenyeria gĩa kũmwe no inyuĩ mũrĩthi gũtũcambia na gũkũ nja. Ũtangĩgĩcambia mũndũ ũrakũhe gĩa kũrĩa. Reke tuge andũ arĩa mekuona tiga gũgũcambia ona marahũra nginya acio maramahe gĩa kũrĩa. Gĩkarĩ rĩanyu rĩthũkĩte biũ. Rĩu koguo reke tũkiuge atĩ gĩa kũrĩa I doubt. Rĩu hũrĩra mũtumia ũcio mũkoragwo nake ũmwĩre ũũ nĩguo gũikara. In fact nĩ njũĩ nĩ mũiganu na gũkwĩra umĩre. No get atigana na icio ĩno. Aikona cio mũtĩ kĩndũ makwe. Gũkũ kwĩna kũhũta. Gũkũ rĩ ti kũhũta pasi. Aca ti kũhũta pasi. No kũrĩa tu arĩa ũretia mbia nĩ oruma kana kĩndũ gĩa kũrĩa nĩo matangĩkũhe. They are not made from that metal. Tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrathaitĩra rĩu. Korwo nĩ mĩaka ya tene rĩ. No tũrute ũhere ũndũ ũngĩ. Ona no tuge ũrĩa octopus. Haha mawimbi na kagaurũ. But now it is too late. No tũngĩiga tũhe ona okorwo nĩ ngiri ta 4. Ũikare wega nĩgetha ndũgathiĩ gũthũkia kĩ. Our names out there but rĩu harĩa marĩtwa maitũ makorwo makinyĩte rĩ, there is nothing to save. Hatikĩrĩ ya ũtinda atĩ tũkiuga rĩu we nĩ wĩtĩkĩre tu ũhorere harĩa ũtuoe mbica njega na ũkĩiganĩrĩra ũguo okorwo wĩ mũhũtu. It's unfortunate. No, very unfortunate. Wetha kũnjĩra sauta ndu. Okorwo wĩ mũhũtu ngwenda ũkora he tũmaĩ tũkoragwo tũhiũ harĩa nja. He tũmaĩ tũhiũ out there.
but karibu sana Asante sana. na andu marathie wega muno marathie wega no igwa mundu uyu agioka guku ndahota nginya kwaria no igwa neraria gikuyu kiega biu undu ri mundu nakiorereirwo kayore gacoka riu kamwira arie ku riu no nikio igwa ni aratondoira kidogo riu tha ici ni mwalimu yes Asante na no wega ngiuria turagia andu guku na muthoni tukoretwo tukiuria uhoro wake muno na muthoni ni raya muthoni maheni by the way na no wega the othe ikaremenyete ugu tondu maundu maria augagira haha wa muhingurira microphone timo ucokaga kuona baadaye kwenda kuria wewe muhiku riu kuma ria twiriganite asa kuma kwirigana no wonete mundu ngikuhikia no ndiretha ukiri na thina niki aiko no woretha no ndirethwo ni kuga bururi uyu ni uthukite muno tondu arume matigire gwetha tondu riu they are busy doing something else koguo nigetha tukirikia cuino nigetha tukorwo twi handu hamwe thiini wa statement icio cieri nduri ona mwe wahenania asa nduhenanitie ni kinyirio thiete ugite tu kiarume kana ni miaka itari mikinyu kana hihi ni arume matarakwariria gukuria kana no wende mugie relationship nao kana no uria tu cuino yanyu ya mathaa macio makiria ya mutuiria hiki mwenda guikara ta hiki tonjigua nginya gathemba ta cenjiri like serious by the way Vio, okijoki kwa kijore aragia. The girlfriend. No, like serious by the way. Doi, kana hihi ni menta ucio wanyu. Asa, kindu gwikite ri no Mr. Right utari uroka. Lefty. Left dikwenda. Doi nigetha umenye ti right left no nginya makoro ni maroka tikio ndai kuria kana wathe guys who are hitting on you. Yes. Facebook kana physically. Physically. Na socials pia. Na riu uroraga ki nigetha aria maki wajichuje tu wao wenyewe. Mudatida giuka gukugia uthukia raini. Uroraga ki? First, number 1 ni TLC. Netu hiyo. Endete darafa ni kiari. Mundu la no gati. Aretha mundu tenda laughing and caring. Hena uguo. Hena tall. Hena light. Hena financially stable. Indo icio ciothe wewe naki urarehe kimebe financially stable. Wewe wega riu tukirore we na we ri gikabu gia kuri gikuite ki Thena TLC. ni koguo no nginya okay ena combination ya indo icio ithatu TLC tall light skinned kiundu kiu combination icio ithatu so gutire mundu uri urona wina combination icio ithatu asa bado ungana wina igiri tari wakorwo wina TLC ni ukugwetete financially stable koguo therefore eke tuge atiri ungana wina ithatu tuge ni ena TLC iwe ngwaiga niki tall na wacoka wari horo wa kiria wa light angiuka na icio akorwo neno etari financially stable ri hau ate ndahitukite asa ni ukorwo atigetie kidogo koguo urenda indo ciothe ci hamwe ciothe ci hamwe kaiga mwaga ithu twahikanirie tene irio ona gutire kindu twekirirwo ithu ono tieritwo gutire kindu maugire gutire kindu maugire ola komana ola rwanga thutha makina makonanga akamationire matiarorete hau gutire kindu maugire koguo riu we tiari icio oke nacio na ni TLC umenyetie ati ni ri na level acha ndiri na level koguo ni kuringana nake na capability ya mundu ucio nikio nguragia atiriri ndui no agiuke na icio ithatu kana agiuke riu ekire nyeuthi ni muiru ni mucamurangi wega no ena bia ena mbeca ena kiria ena tenda TLC iyo na financially stable na ni toro na financially stable ndagasa meragi koguo ningi akuhiha ona ere cingi ithatu asa ginya financially stable ona akuhe ndeto
Mekuo. Theathe. Wekĩra batari wĩkani gũikara magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ ũkũmona Mekuo. Mr. Right. Mekuo. Simon Akata o mũthenya Jumatatu